So karibuni sana. Karibuni sana. So welcome. Nigetha tukiupdate ũndũ tũiganona na nigetha at least tuhote kumenya kũrĩa tũkinyĩte na yes, Benson Alima. Hey, ũrĩa kũrĩa banana ithika mũno mwĩna Lois ni Lois Maria Prete Vlogs, asante sana wikuria Dubai UAE. Beatrice Njeri, mambo vipi? Mathai Hat nakuona gũkũ Sizo Wamboi na Mathai Hat ni ũkũnjaragia pole mũthĩ nĩ ngomire ndikuiguaga wega kĩroko guo nĩ nyambire kũiga njũkĩrire kĩndũ thaa thita cia mũthenya by the way. So pole sana Mathai Hat nĩ ngũcaria no nĩ ndĩgangũcaria ngwĩciria rĩu nĩ ũkũhũtha nginya mweri no ũnjaririe oro rĩngĩ thegũkua ngoro. Monica Nyavira, hi, Child of Destiny, mambo, Koira, Habde Gunanse, Kamone Dakuna, Rose, thank you. Modogeto Mirgawambu, Ideka, Helen Munene, how are you? Catherine Asante, Lucy Getawa, thank you. Naomi Mso, thank you. Regina David, Nakajuga, Oriole Totina, Mso, Naomi Msho. Na mudogeto sweetheart ukonfamu wewe guo hadi kitu nduko ngane ko ng'oire ando guko no kuri tho ciakwa cia pronunciation ithuĩ twĩna Virginia nĩ tũkagĩrĩrwo mũno tondũ he ciugo tũgwetaga tũkerwo ai. Salimia okay Salima Loko tuned in Bahrain Penda sana Farodhi mudhurisho no wagu itukire nyaga Gayero Mohonia, thank you so much. Amen. Monica Nikondani from Iraq, thank you. Naomi Musho. Here we do. Ado marino badikero ne kungwadira ngoa. Odo mo sia kwa sia pronunciation ni sirio guko nyingi muno. O hare gona igirite. Shiko kumbe ulikuwa wa kwetu nyodia. Akwa Shiko we kuira habu ero avia kura we ulete pio. So karibuni sana, thank you so much ndio ndo wako korombo ha thini wa Farodhi wa Thayo TV. We really love you so much na tukacokeria Ngai ngatho muno makiria ni undu waku we ni undu wa gukorwo ugiturumirira na njira ciothe na tugacokia ngatho muno makiria ningi tondu tumona we muthenya kuria kwa Reverend Kefas twathomithio horo wa iroto muorie ciuria nyingi muno na imwe twagicokia na ciuria twacokia kimwe giukite. Thank you kuri inyuĩ munyitirire project ya mundu gwitwo Virginia Kamotho Virginia Wangari Kamotho nĩnjũĩ no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo nĩgetha ĩkĩrĩkĩrĩre kuma hau. Thank you nĩ support family ĩno ya Alice na Francis nĩ mũtũkinyũkithĩtie ikinya rĩega mũno makĩria. Thank you nĩ kuri inyuĩ mũnyitĩrĩire mũndũ ta Hiram. Thank you mũno kuri inyuĩ mũnyitĩrĩire Mary Kariuki. Thank you kuri inyuĩ mũnyitĩrĩire mũtumia ndĩrekĩrĩte haha wa Mwĩkĩra na rũgano rũu funny mũno na nduingi muno leo Julius Gikonyo David Kariuki part of arĩa ingĩhota kuririkana arĩa mũteithĩtie Ngai tũmũrathime ona arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthuri gwĩkĩrĩte hau wĩna mũrimũ wa bipolar nĩ mental illness. Andũ aingĩ matiũĩ bipolar nĩ kĩĩ, nĩ mũrimũ wa meciria na nĩ ũkĩiguire akiuga ũrĩa akinyaga handũ agathiĩ njaga na ti kwenda akaruta nguo ciothe wacemani nake super highway arutĩte nguo na ti kwenda tondu mũrimũ ũcio nĩguo behavior na nĩ ũhoro mũritũ mũno makiria, but we thank God for everything. Tata alimota pana so okay na maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ kuo no Ngai witũ no mwĩhokeku. So thank you so much nĩ ũndũ wa kũrũgama na andũ acio othe gwĩkagĩrĩra hau na ngũkĩenda tũgeithio nĩ Alice nĩgetha akĩ-introduce family tũmere kũrĩa tũkinyĩte na tũkiuge maũndũ maikaire atĩa. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ a Barothi family Barothi TV. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa mwĩ Kenya mwĩ diaspora. Nĩ ndamũgeithia inyuothe no mbere ya maũndũ mothe twambe tũhoye. Twambe tũhoye. Okay.
Thengio baba nĩ twoka mbere yaku hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũgĩcokia ngatho tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũtũhete Mwathani na hinya Mwathani no ũtugi Ngai. Jehova tuma gĩkundi kĩnene kĩroko tũgũgũthathayagia tũgĩkwĩra ũtindanie na ithuĩ wega Mwathani no tũgitĩre kũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ. Amwe aitũ Mwathani tũtirĩ mĩoyo, angĩ tũtiraria, angĩ tũtiraigua, angĩ tũtirona, no ĩndĩ niĩ Mwathani nĩ nduĩkĩte wa kũrũgama gatagatĩ kao na ngonekana Mwathani na ngaigua ngeka maũndũ mo ngonekana igũrũ rĩa part ciothe baba. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire Mwathani no ĩndĩ nĩ wendi waku baba, ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno yakwa kũrũgama na hinya Mwathani ĩna thayũ kira mũndũ baba. Ona ningĩ Mwathani nĩ tũkũhoera barũthi Mwathani rĩrĩ program ĩno ambĩrĩria Mwathani nĩ tũkũmĩiga mbere yaku Ngai, njũĩ maũndũ marĩa me mbere no mekũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyithĩtie ikinya gwa ikinya Mwathani na ngumo na ũgooci igũcokerere Ngai. Twahoya Ngai ũndũ ũyũ ũtuĩke successful Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Francis no ekũigua rĩngĩ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, na nĩ tondũ wa kũhĩtũkĩra andũ aya Ngai wĩrutĩire Ngai, ndamahoera Mwathani maringwo nĩ tha matũkinyithie ikinya rĩu rĩngĩ Ngai. Oi baba we nĩwe ũhingũraga njĩra ciothe thaa ici twahoya ihingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Hingũra mũgambo wa barũthi Mwathani nawe ũtuĩke wa kũmũtũmĩkĩra Mwathani. Hoya Mwathani tũĩ baba nĩ ũgũtũgitĩra na nĩ ũgũtũigua Ngai. Nĩ twambĩrĩirie nawe na no tũkũrĩkia nawe. Ona kũrĩa tũrathiĩ Mwathani tũkũthiĩ nawe Mwathani tũtũre tũthiĩte Mwathani. Ũmũthĩ Mwathani nĩ tũcerire Mwathani kũrĩa guothe tũcerire Ngai. Tũthire nĩ tondũ wa hinya waku. Twathiĩ guothe tũcerete kwa Hiram na Virginia guothe Mwathani tũtongoretie nĩ Mary. Twamũhoera Mwathani tha ciaku Mwathani igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu Mwathani tũhoya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũgwo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much indeed na thank you muno kuri arĩa maratwĩrorera. Gĩtũgeithia officially na introduce family. Okay. Ndamũgeithia rĩngĩ hamarĩtwa nĩ Alice Jerry, mũtumia Francis Mbundi, kana mama Avril, kana mama Nelly. Twĩna ngatho hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ciama cia Ngai. Rĩgano rĩrĩa twĩrĩgaine tũrĩ na thayũ wa Ngai na nĩ tuonete Ngai. Ngai nĩ atũgitĩrĩte na nĩ tuonete hinya wake. Gũtirĩ ũndũ tuonete mũũru, no ĩndĩ maũndũ mothe nĩ marekĩka nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Rĩu nĩ tũkinyĩte no nĩ twambĩrĩirie process ya Francis. Twambĩte gũthiĩ, nĩ aramba gũthiĩ speech cia mbere before athiĩte surgery. Kwĩna gĩthomo arathiĩ gũthomithio, arona andũ atatũ. So far nĩ nyonete wa mbere Friday nĩwe Njoku ĩyo ĩngĩ nĩ tũgathiĩ kuona wa kerĩ. Tũrathiĩ rĩu process ĩyo nĩgetha rĩu tũingĩre rĩu process-inĩ ya gũthiĩ theatre. No nginya ambe arĩrie ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ icio nĩgetha auma theatre akamenya kũrĩa arathiĩ. Thengio na Ngai nĩ amũrathime mũno. Alright. Nake kana wambia kwĩnyogonda. Salimia Wewe. Salimia Sema hai, sema tu hai, wasalimie hai. Toto, lazima utaongea. Waambie tu hai, waambie tu saseni. Sema tu saseni. Sema saseni. Sema tu saseni. Hatutakununulia kitu. Hatutakununulia kitu. Si waambie tu watu saseni, alafu tutakununulia kitu. Aya, okay. Na mimi tukimaliza usiniongereshe. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Tũrĩ ona thayũ na Ngai no atũmenyerere. No tũrathiĩ na mbere o wega. Maũndũ marathiĩ na mbere o wega na Ngai amũrathime mũno. Amen. Nĩ atwĩre ũrĩa maũndũ maikaire. Ndiendaga andũ rĩu speech gakakorwo ge kanini mũno. Nĩ nyendaga athiĩ na mbere korwo nĩ kũrio at least nĩgetha andũ arĩa mamũteithĩtie maigua kĩaria na ya. Wĩre andũ ũrĩa ũrenderea na ũrĩa ũraigua. Athiĩ na mbere. Thaa ici ndĩthiĩte na ũru mũno. Ngai no atũmenyerere. Ona mũtwe maũndũ maritũ Ngai no ekũmabũthabũthia. Mũtwe no mũritũ no ũkũbũtha. Na bau tũkinyĩte no Ngai na maũndũ mothe no mathiĩ makĩagagĩra. Kwagĩra na mũthenya ũmwe no nginya maũndũ makwa macenjie rĩngĩ.
ayo murugamite na ithuĩ Ngai aromũrathima na mũthio na mbere na agũtorora na ngano ndiramwĩra Ngai amũrathime biũ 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 nĩ ũndũ wa kũrũgama na ithuĩ. Kũrĩa tũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ. Tũrathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na maũndũ no ndĩrona makĩagĩra. Ndagĩtarĩ marauga no gwĩkwo operation no mbonya tweterere matwendĩti rĩu tũthiĩ mathondeke. Okay, fine. All right, so maybe for the purpose of andũ arĩa hihi matagĩtũĩ, no wega maybe ũgĩka introduction. It is always important gwĩka introduction. Ndigwĩra ndiendaga kwa si mũndũ wothe nĩ atũĩ kana mũndũ wothe nĩ atwĩroragĩra, no akorwo na andũ ageni marabuata ũmũthĩ. Okay, gĩtũmi kĩrĩa tũkoretwo twĩ haha nĩ tondũ Francis nĩ arwarire leukemia cancer ya thakame 2017. Process ĩyo ya kũrwara ũguo akĩũra matũ. Ora matũ nĩ akikinywo nĩ handũ akĩgĩa na ũritũ nginya wa mũtwe, akĩũra matũ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ akoretwo ehinyĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ-inĩ wake na maũndũ maingĩ ma kwaga kũremwo nĩ kwĩrũgamĩrĩra gĩ-bamĩrĩ. Ngakoragwo nĩ niĩ ndĩna bamĩrĩ na ndirĩ wĩra stable, ngakorwo nĩ ndĩna ciana, nĩ niĩ ndĩrarĩha gĩa kũrĩa, nĩ niĩ ndĩraheana gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na ciana school fees. Rĩu tũrakorwo tũgereire ihinda iritũ mũno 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 mũno, no kũhĩtũkĩra kĩama kĩa Ngai, mau mothe Ngai nĩ arakinyĩrwo nĩ handũ na aratũkinyanĩria haha tũrona Ngai aratũtũmĩra mũraika wake Mbarũthi. Rĩu nĩ tũthiĩte wega. Francis nĩ athiĩte agĩthondekagwo wega. Ngũhope ona mũngĩrora mbica ya mbere, ũrĩa wonete mbica ya mbere na ya thaa ici ũguo tiguo tũhana, nĩ tondũ Ngai nĩ arathiĩ agĩtũcenjagĩria mũtũrĩre o ikinya gwa ikinya, o ihinda kwa ihinda. Rĩu Francis akoretwo ena thĩna wa kwaga kũigua, ndangĩthiĩ wĩra, atindaga mũciĩ. Nĩ ndĩrakoragwo ndĩ breadwinner, nĩ ndĩratũraga thiaga ũguo. Rĩu ngathiĩ ngamethera gĩa kũrĩa gĩa kũnyua, ngamũtiga nyũmba, ngathiĩ na kana gaka. Yani ĩrarĩ thabarĩ nditũ mũno mũno, no nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, Ngai mau mothe aratũruta hau na nĩ tũkeneire Ngai na nĩ tũĩona rĩu Ngai no egũthiĩ agĩtwĩkaga wega. Na inyuĩ inyuothe mũtũnyitĩrĩire, Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega na mũtikanahũahũĩrwo nĩ wega wa Ngai. Na Mbarũthi Ngai atũre amũrathimĩte, na mũndũ wothe ũthikagĩrĩria gĩbindi gĩkĩ tũhoyagĩre Mbarũthi nĩ tondũ ũyũ nĩ mũndũ atũmĩtwo nĩ Ngai na arutaga wĩra wa Ngai. Mbarũthi ndarĩaga kĩndũ kĩa mũndũ, no wĩra ũrĩa arutaga wĩra wa magegania. Wa magegania nĩ egũtũra emũrathime. Ena ũmũndũ thĩinĩ, ena tha cia Ngai, ena ũmũndũ na tha cia Ngai thĩinĩ wake. Rĩu Ngai akarũgama thĩinĩ wake na agatuĩka wa gũtũteithia na wa gũtũnyitagĩrĩra. Nĩ tũnyitĩrĩirwo nĩ inyuĩ mũno na nĩ tũkenete. Rĩu tũtigĩtio hanini tu, mbeca itirĩ iraigana Francis athiĩ operation, no rĩu tũramba gũthiĩ athomithie speech ũrĩa araragia na kanyamũ kau before athiĩte surgery. Nĩkuo rĩu tũrenda, nĩ gũthoma arathoma thikũ ithatũ, egũthoma tũtigĩtie rĩu thikũ ingĩ igĩrĩ athiĩ athome rĩu nĩgetha ndagĩtarĩ abange mũthenya, ndagĩtarĩ akabanga mũthenya ũrĩa wa gũthiĩ, tondũ arauga ĩngĩka atĩ no ĩkwo either June kana July, nĩ ekũnikonibamĩra anjĩre. Okay, so ũguo nĩguo kũhana na wambere ndĩmũcokerie ngatho tondũ tuokire haha tũkĩmwĩra tũrabatara 2.7 million. Na tũgĩkena mũno tondũ hĩndĩ ĩyo angĩ nĩmarutire indo, mũrĩtoa pesa yenu angĩ magĩtũhoera na Ngai nĩ akoretwo arĩ mũhokeku harĩ ithuĩ, na ithuĩ nĩ twendaga kũ make sure atĩ kĩgĩna kĩanyu nĩ gĩatuĩka accountable, tondũ ngwĩciria no tũkorwo twĩhĩtie mũno tũngĩaga gũkorwo twĩ accountable. Na maita maingĩ nĩ ngwĩraga Alice, niĩ no njage kũ account kĩrĩa ũramũkĩra thimũ-inĩ, no njage kũrũmĩrĩra mũno kĩrĩa ũramũkĩra thimũ-inĩ, no nĩ wega wonage atĩ Ngai nĩ arona na nĩ aramenya mbeca icio tũratũma ci cia kĩ, tondũ maita maingĩ rĩmwe ndahota kũremwo nĩ gũthiĩ into details atĩ ngũrio tũmĩirwo mbia cigana, atĩ ngwĩre rehe thimũ nyone kĩrĩa gĩtũmĩtwo, na kĩrĩa gĩtũmaga kaingĩ wone ndiendaga ona niĩ mwenyewe kwamũkĩra mbeca cia andũ arĩa ndĩrateithia, kaingĩ na kaingĩ nĩgetha we ũtuĩke responsible, ũhote rĩrĩ kwĩ manage, githĩ ndũrokire ũrahoya ũteithio, ũhote kwĩ manage, nĩgetha ũngĩona Francis
Francis Muhonu ri kiu nikio gikeno giaku tirire uraheo ni andu gikeno giaku ni hindi ria Francis ahona na aumagarage ta thuri aria angi agoka akuite paper bag uguo gikeno giakwa ni kiu ukona ni agutha haha ugera mwana riu na atumia ta makano mari mathara gukorage ati wera mwana thio muhingurire handu hothi umuhingurire we mwenyewe na no wega mutumia wothe urerorera haha tungaga muthuri murango-ini muhingurire mwire umwaure kuria athuri maingiraga hingurirwo ni mwana oka na shopping migire metha iguru na mutumia ndangimihutia nita statue igirwo hau riu no wega maithe tundu ti kawaida ari sitha ici ni amenyete ti kawaida reke inde mwire mani ni njui ti kawaida Virginia wari joiga ati nijikute nikio ndirakena uguo ngakena uguo ati ni ndineke inde mwire ma baro mbeca ciothe itumagwo thimu-ini itumagwo na barothi akamenya ndiri mbeca iria ciothe mwana ikie ciothe ndiri ndangeria njira itari njega na kiria giothe giathie thimu-ini barothi no nginya amenyaga oithe niho ndiraruta gia kuria kana kio ndiraruta hau ni ndiri ndianangaga ona ciringi ona imwe ni kumenya haria nyumite barothi tera andu bata wa muthuri nigetha mundu urona muthuri wake biu ni ahota kuinuka na kanyamu ni ahota ni aramuona hau ni marahota kuria story ni theka na ringi ona arakarie to muthuri ni acererwo na kabiu hakuhe gukinya ta mwire bata wa muthuri tondu we no wende kuria story na muthuri waku no ndungihota ni urona uria mundu gwitwa Alizera communicate na muthuri wake riu ta imagine mangenda kuria story ni muria story no hinya no akorirwe no ndu tu aroria ngamucokeria kana ndu ndirenda kumwira itari gukohe kaundu kwenda kumwira muria story mu riu ni ngumwira riu nake ni tuikare haha riu turorane ndimwire uria wothe ndirenda kumwira riu okorwo ni nake anjokerie no riu no kuona acokagia na story igathirira hau riu ndangihota ati gutheka mukaria story ati twere story aca mandikuhenania to ni maheni ni moru no akorirwo riu eno ndu anjire riu kana ngamuthekera tu ngamuria o uguo tu riu akanjira riu akaigua njira yani ni guthekerera arathekerera riu uguo riu ni no njire atumia kindu kimwe mutumia uyu mamwe wi muhiku no muthuri akorirwe atari na bata na family no reke inde mwire muthuri athondekagwo ni mutumia ungiuga muthuri wakwa ndirenda ikare o uguo niguo eguikara no ndirakwira mutumia uyu ma we wina muthuri uraguthukumira cokageria Ngai ngatho tondu mahindi yo muthuri ucio ono kama warega kumuhingurira ucio murango ciana nicio iramutunga ciana nicio iramutunga uguo igoka ikaingira ati ikaenda ndinawe ndungiukiriria giti hau uri muthenya mo ni ugagiukiriria kigiti na ndugakorwo umagare na ndugatungwo ni mundu murango-ini ugiuka na irio ni gukorora mari kuroraga uguo makakuria maikarite na makuri mamu mekuja na nini ona matiratunga kiguo kana ki itutari yari citiguthura ngithura muthuri umagare amutunge murango-ini kana ngiti-ini reke ngwire barothi thaici nie ma Francis muthenya uria kaigwa na njigwa ati ni aumagara ni athu yoga Ngai oka nie ndiuka na ngamba kumwetagirira ha stairs nyone tu ati niwe auma wira okite ni miaka iyo na barothi ebundithitie githomo ati ma muthuri bata muno either hana atia kana hana atia athiaga kurehera cigi kibau ndukende kumenya kibau kikura kiauma ma ukatu ukiamukire no gikenerere to tuwe wagithithinira tuwe wagithukuma akurehera ciana ciaku ndu ithomaga na ki nyumba ndu irihagwo na ki mwaria mutiwe muriaga ati ni muthuri matumia hei athuri anyu gitio kiu nikio ihoya rira ingihoya kuri atumia muthuri uria hana mane mwega uguo hana ona ugithukumaga weci urathukuma mbia ciaku thukumaga ukairaga muthuri ucio waku atiriri we woka na giki reke nanie ngokaga na gwiki to nitugaga mbia cia muthuri ni citu na ndirakwira uguo tuaga ni citu ni igatuika ti citu riu we ni uracietha ati thaa ici no umuheire mbia thaa ici no ndimuneire umunengere uguo igua ati ena mbia muhuko ndehota kumaga ciethe na kiria thukumaga ndaugaga atiriri na tiwe giki urathukuma ni gitu riu ni thukumaga barothi we ni tamakama atumia ni tuhai athuri gitio ona ke mucerere tutige na mentality icio tukoragwo nacio njuru ati anga nema ni kuri athuri me mitugo itari miega no hoe tuma ona ka hana ate weta tatuika mundu wa gukira ndukoragie kira muthuri ucio akiragwo ni handu akuragia atiriri tondu nyingira nyumba eno na ni nyuma kwihia owe mwenyewe agecuka na nduri wona kindu kiuru barothi
ta uthia ugeka yundu na kuu ugakora mutumia waku nyumba ndagakuria ukiraga ukeuria atiriri uyu mutumia ri kararega kunjuria niki kwiri ndakiragira micii ni miambato na miikuruko agathia kiundu na kuu na ngamenya manyika ndura ni ngamuria muthenya umwe anjuririe atiriri ika wotoragia mundu ndu ngakimuria atia aikorwo na ndathi na kuu ndacererwo ndoka ndukanjuria ndeka ati ndukanjuria ngimwira hihi na nduri na right ya kunjira kundurire ndundu ni uracererwo nduroka ki uguo mau mothe wina right ya kunjira no tondu nduranjira ri ngugikuria niki ni undu ucio ni uturaga muno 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 no njire atumia ma nituhei athuri gitio tuma to nie thukumete nyumete nginya ngamenya he na nduri wona undu murutu ta ucio okay he mundu wona kanyamå gacoretwo burana-inĩ ya ndadi athi nacheka hiyo sweta ya baba yetu Francis iko na Mickey Mouse. Toto, ona hiyo sweta ya ndadi iko na Mickey Mouse. Umeiona? Ila ndio kirorete. Josephine wema, umeonea Mickey Mouse wapi wewe? Na kuangalia nayo. So uguo niguo kuhana na tugaicokia ngatho tondu maundu-ini mothe ri Ngai witũ no mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai na nĩ twagĩtarĩirio last time nĩ ndagĩtarĩ akiuga Francis nĩ egwĩkĩrwo implant nĩgetha implant ĩyo rĩ hote gukorwo ikimũteithia kuigua na tukirwo ona igua ri ni ekuhota kuruta wira na tondu arorete gwikwo surgery iyo ri ni turamenya ici ngui ni ukwa gigatia akiruta wira akihota guteithia mundu gwitwo Alice maundu-ini make mothe so ni twokire haha na tugikiuga twatigitie 1.6 icio ciatigarite tukiuga tuciongerere 1.2 nigetha tuhote ku raise 2.7 iria cikuhotithia gwika mundu gwitwo Francis surgery na ndina gikeno tondu ni twakihotire ku raise mbeca nyingi muno makiria na ndirecire tutigitie kindu around 50,000 or so tugitie around kindu 50,000 ona gutuika wiki no wahuthira 10 12 no wahuthire 12,000 na hihi ndo wahuthirite 10 ringi no kinjira wari niki wambiite wika to 10 niki twari jigaga can something hey thimi wa jigaga kaga can so that is 22 jikaga undu maundu mau mothe na rithiti goka nacio na turari kendore nigetha tu minus kiria turari nakio turari na toni undumagira nda kurora haria undumagira getha tu minus icio turari na 1,064,000 so 64 icio nicio tureheri 22 gatumenya twina deficit yake 64 minus 22 gwiroka 42 so 100 minus 42 uguo tutigetie ngiri 58,000 nicio turabatara only 58,000 no he undu mwe nguga ungihota gutuma makiria tukinyie ta igana the better tondu family yo niriga ibatara gya kuria na gya kuriha nyumba so ndienda tuhe namba ya thimu nigetha twike kaundu kau na ihenya muno makiria ithuona twagutha igana twi sawa no kuinuka so but initially turabatara 58,000 we better be clear na nie ndigora ona shotigati akho turabatara 58 ndo igana 58,000 nicio turabatara nigetha tuihurie 2.7 cia gutwara Francis thibitari nigetha ikwo surgery no tungikihota gukinyia handu ha kumatigira 58 icio ri tukinyie igana ri kana ona ikireri the better so ndienda tuhe namba yaku 0721 042 Alice Njeri Mugweru iyo niyo namba ria tukuhuthira na ihenya muno iha thimu yaku mirute kiria twike ati na ihenya muno kau ni kaundu tungihota gwika na ihenya no cio thire ini so no ratwambiririe nigetha tukirikie kaundu kau na ihenya turabatara ngiri 58 no tungituma ikinya igana kana ona ikireri the better nigetha magitigwo makihota kuona cia kugura irio na ki na uhoro ucio gukorwo uri mwega yes so namba ya thimu njokerere ngindo igana 0721 na Benson Mwangarima uria ndateithĩtie kuria banana niwe watwambia thimu thuri uma ui
Benson we wa mwanya muno muno na ni unjakaga ngoro yo koragwo nayo ndimionete na andu aingi Benson so thank you so much ni atuma ciringi mana matano watuhingurira muthenya wa umuthi Benson ngai akura ndioi haria ngai amuhatorire gutiri kindu kiega ta kumenya haria ngai akuruta tundu muthuri ucio ndari na option agera kwigarura mwena uyu guothe ni guturire thank you muno makiria Benson so magana matano ni marikia kuingira namba ya thimu ni 0721144042 0721144042 ni jone turutite maita maingi pio no ndirenda turikiririe umuthi nigetha maundu macio makorwo mego turagwa turabatara 58,000 58,000 no cingikinya igana kana ikire ri no njega ni tugutigira family ino so Jane David ni ongerera 5,000 Lois Kiru ni ongerera 250 hallelujah thiete biyo ri twingirigire na 300 na tuguicikia njoro riu nigetha ngiumagare muthi ndihumukite nigetha at least thie humuke so inyune nyumo kuga moiga nyinuke tene moiga ndare haha aka ni kanyamo kanini tungirikia Regina gicohia gituma 500 thank you riu turorete 3,000 amen yeni turiki uhoro uyu so macokere namba ya thimu 0721 144 042 cokera ringi 0721 144 042 again number 0721 144 042 no tuthiete wega ndona ni iroka indo glory to God indo ciokire muno guku murathime mainyothe murerutira Benson ngai agwike wega ni andu ni mera Benson arathimwo ngai akurathime Benson thank you muno watuhingurira umuthi Benson alima na tamakane hindi turamuteithiri kan imagine the love Benson no guoreka ni irathimo rega ira Benson ni hakwa ni urakenia muno ti ni urateithia no ni ukenagia muno ria ndona watuma so ngai witokura thima muno makiria Benson na ndukanage na ndukima na kana ni njiraga andu ni wega muno kuririkana kuria ngai akurutite so mundu gwitwo Faith Ndungi ni atuma ciringi 500 Mary Karuma ciringi 500 200 from Virginia Kioko 500 from Virginia Gishohi icio ni ngugite 100 from Anu Wagura Alice Wanyoike 100 2,500 Tabitha Marina mundu gwitwo Elizabeth Kajambi ngiri imwe ngiri ingi kumba kuri Monica Gikaru na thaa ici uguo twina ciringi 8,000 turorete 10,000 ni thank you so much ciringi 300 mathate kumba kuri Maureen Mugambi no tuthiete wega riu twe ngiri 9 na yes tuthiete wega muno makiria target itu tuigana 58 no tungihota gukiria ithigana kana plus the better na onareme gwikora video no ni jino meguthi na mbere na gutoma tutie na kibarua kinene ta riria ringi tondu ma Francis ciigana cia kwamba kumutwara ambe athie tuhangagio ni macio mangi so thank you so much onare muthite na mbere na kuhoera family no kumiriria Francis ngai witoro murathima muno makiria ni njui ona tungiheana namba yake mutingihota ringi kumuhurira arie tondu ndehota kuigua no ica ikuhi wone ko implant iyo tugoka haha twikire kiria live no nginya so mundu ajira atiriri haha video Susie Blessed sent 5k on follow this phone wow glory to thank you so gweciria nino era stream ahuthagira ndo era stream no problem ni ndiramenya no problem guo riri ni ndaciona Susan Sonia God ngirithano ni cioka Susan Sonia na natumago ithano we ona hindu angetumite o ithano so thank you muno Florence Tanugi 300 James Gitao Nyambura 1,000 from Douglas Maina 500 from Grace Muthoni Wanjiko marito mane juu maigua go muthenya igo cio thire turaruta na ngirige kuma kuri Mary Joki Jenga Mary Joki Jenga nake kwa January igana hindu angetuihuririe handu na 13 handu twabataraga haihurio turigie wega itu tutiriganagirwo we don't forget miona kuria twatindo we don't forget so we thank God for you thank you so much na ngai itu ni mwehokeku
na nanze ni ugomba kuhorera hani ni mukwaria na France na mundu witwo Alice baadaye ituhe namba yo Alice ringi 0721 144 042 0721 144 042 na nikwenda gocokerie mundu witwo Mary ni mutumia uria waheanire mahua kuria kwa Hiramu etarire turikie nyumba ya Virginia aheane mahua mangi ni atumeire Virginia 50,000 na bado ndanogete no muthi nikiekire umuthi twatinda na Mary reke indimwire andu a Ngai Mary ucio ekite magegania oka oka ta mugeni uria ukaga gucera atwikira maundu ma magegania twahoya twakenanira Toma haha, tothi kwa Hilam. Eka tu the same. Mwastoka toma, twahoya na twatiga maundu wa magegania kou. Toma hau, twathio kwa Virginia. Twathi kwa Virginia, the same eka maundu ma magegania. Yani Mary we mutumia murathime. We wa magegania. Na Mary ucio niwe twiriga kuga haha. Na tukiugendagia mahua. Haha, bypass. Na ena mundu wothe ungikorwo wi ungienda na nä ngä tångäheana na kå rä andå makoretwo magätia namba yake andå marenda kuiga mahua ta macio endagia kwao mĩciĩ-inĩ angĩ hau mũndũ nĩ akĩte hau nja hake ona nĩ rĩrĩa ngaka no ngamwĩtia ona ithuĩ twaka Mary no tũgagwĩta nĩ ũndũ wa mwathani na nĩ tũgũpini namba ya Mary harĩa thĩ wona twarĩkia nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmwenda ta acio nĩ twendaga kũma appreciate tondũ gĩko kĩrĩa ekĩte nĩ akĩte agakĩrũkia no menye bado ahingire wĩra wake mũthĩ nĩgetha atindanie na inyuĩ atindanie na ithuĩ na mahoya na kĩna twake na mũno Mary Ngai akũrathime amũkĩra ngatho na customers Ngai nĩ ekũhea magegania nĩguo tondũ nĩwe mũheani amen so Mother Ihatu nĩ atũma 500 thank you Mother Ihatu acio nĩ andũ atũigua daily Maureen Jauvimwe gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wa kũmũigua 300 thank you so much Maina Ndagrasi ngũgwetire tene Maina Ndagrasi ngiugire nĩ ũtũmire ngiri tene God bless na Virginia waligiga pia mimi naweza nunulia mamangu hiyo maua bas tukoheana namba yake tukirikia muwikare werada 200 from Milka Mwaura tuthiete wega riu twina hamwe na iria ngiri 5 itumitwo twi ngiri 19 ino mwe tuko turenda ngiri 58 so na tugika mugikigwa ni mugutumwo na makiria ri the better no in the meantime turabatara ngiri 58 gatombe tukinyie 2.7 iria fataire gukorwo igitwara mundu gwitwo Francis thibitari sawa so tuhe namba ya thimu ringi 0721 144 042 icokere ringi 0721 144 042 so tulikie ona na ndiame niki umuthi changamkai andu Ngai changamkai tulikio tamakane kulikia turariki imagine ngiri 58 na turathie kahora katutangihika tulikio rimwe mundu reketa Susan ya 2.5 uri ungi 10 uri ungi 20 tulikio horo muthi guo turabatara mbeca iria nini muno niguo turegucia muno tukihota kwihika so jokere namba ya thimu 0721 144 042 jokere ringi 0721 144 042 Alice Njeri Mugweru na jokeria ngatho mutumia gwitwo Margaret uraheanire gate kuria ruai gwa kapu iria njakagira area blind kapu kwa mutumia uraheanire gate ni ndoigire ni ndamerire ni ni njui gutikwaga mundu kwirutira hari mutumia uraheanire gate na gate yo tia mbeca nini ya 20,000 atumire 62,000 so kapu yo riu ni ngenu na ni njui ica kwende gumuoni uria maundu riu mararikirira kuu nigetha tuthie riu tukimenye mwana ucio ni tomba twarikia nigetha tuthie maundu-ini maria mangi na tugacokeria Ngai ngatho ni undu waku we urekire uguo o hamwe na aria matumire mbeca ndoima kuo na aria matumite ndikuo Ngai witu amurathime muno makiria ona inyu munyitagiria project ciakwa Ngai witu amurathime muno makiria ici no cio project tungihota kwiganira tutareka tuheo kura
ito ateti riu niwe makihuthaga kwa thaisi gwika kuhoya kura riu thie kura turetha but we thank God hindi ya mwa support project icio so mere joki njega turi hau no ongerera ngiri ingi na magire tigitagwo ni ikia 300 Ngai witũ kũrathime mũno makĩria Lucy Kariuki 200 thank you Sharon Wambui 100 thank you na no tũgithiĩte wega rĩu ũguo thaa ici twĩna ciringi ngiri 20,000 otigia ngiri 38 harĩ iria tũracaria cia ũmũthĩ twatigia ngiri 38 wanyita ũhoro ũcio so twatigia ngiri 38 iria harĩ iria tũrabatara ũmũthĩ no mũngĩtũma makĩria the better so 0721 144 042 0721 144 042 Joyce Wainaina nĩ atũma ngiri na IE Margaret Gicuki nĩ atũma ciringi ngiri 2 kũrĩa US na Sendwave thank you so much no tuthiĩte wega na we ũratũma Ngai witũ kũrathime mũno mũno makĩria ai we ndũkahũahũrwo ndũkanyihanyihĩrwo kũheana nĩ kũiga rekondi nĩ ithiaga kũrĩa matu-inĩ nĩguo njikarangĩraga andũ na ĩkorwo wĩ hau no ũratwĩrorera na biũ nĩ ũrathiĩ na ũgakinya ha M-Pesa ũgacoka thutha iguithĩka ũrĩkie transaction ĩyo tiga kũmĩrenga ĩ nuthu rĩkia transaction ĩyo na nĩgetha keheane time frame thaa ici nĩ thaa 3:43 ndĩrenda twĩhe ndagĩka in the next 15 minutes tukorwo tũrĩkĩtie ũhoro ũcio so ndagĩka 15 peke yake ona tũngĩheana ndagĩka 10 tũheane ndagĩka 10 kana by thaa 4 tigĩtie tuheane ndagĩka 12 so in 12 minutes tũbataire gũkorwo na 38k in 12 minutes thĩinĩ wa ndagĩka 12 twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ciringi ngiri 38 thĩinĩ wa ndagĩka cigana ndagĩka 12 so namba ya thimũ nĩ 0721 144 042 0721 144 042 riu erona namba ĩyo hau ikia kanyamũ gaku ikia maku 5 ikia ngiri ciaku 2 3 5 10 kĩrĩa gĩothe Ngai witũ gũkũhotithia magana maku 2 igana rĩaku tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ nĩgetha Ngai witũ kũrathime so thank you so much Virginia waligira Jafrodhi unafanya nikuwe tempted kutuma tena na nishatuma rĩu tondũ rĩrĩ twatigia ndagĩka cigana twatigia ndagĩka 11 11 minutes twatigia 11 minutes nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩkia ũhoro ũcio kana ndĩmuongere nginya thaa 4 tondũ thaa 4 yatigia ndagĩka 16 tũmahe ndagĩka icio 16 minutes 16 minutes tũmahe ndagĩka 16 nĩgetha gĩkinya thaa 4 o rĩmwe na ndinongerera atĩ rĩu nĩgetha tũndirie gũtũma aca twoya namba ĩyo ya thimũ wega oya thimũ wingire harĩa ha M-Pesa tondũ ona Maurinja Uvimo nĩ egũtũmĩte rĩu igua twambia gũtara countdown rĩ ongerera 400 na mũthenya ũmũthĩ mũtikangũithie tũtirabatara mbeca nyingĩ ũmũthĩ angĩkaba rĩrĩa tũrabatara nyingĩ tondũ wa rĩ mũthĩ mũrakĩndirie mũno wetereire atĩ ũmake so namba ya thimũ nĩ 0721 144 042 0721 144 042 so ngatukaria kwĩheka andũ aitũ na nĩgetha ndagĩka icio ciatigara 15 tũkorwo tũhotete kũmĩki mbeca icio na ndĩrenda kũmũhe mbeca iria twĩnacio thaa ici nĩgetha at least tũkorwo tũkĩmenya tũratara countdown ya mbia cigana thaa ici ũguo twĩna ciringi ngiri 24 na 500 ũguo nĩ kuga twatigia ngiri 25 wongerere 8 icio nĩ ngiri k ngiri 33 around 34 nĩ 33,500 so twatigia ngiri 33,500
3,500 na twina ndagika 14 riu hau ninyu mukundeithura na nigetha aria twi mwena wa Ngai tuthiaga na witikio na ikorwo wi mwena wa Ngai na urathi na witikio riu hahatiri undu ungi ni urenda kurathimwo ni urenda guikara muturire mwega utari wa kigiriko itikagira kurekereria itikagirira kwaga kunyita muono ukarekereria maita maingi ndungikirirwo nyitite rekereriai umenye mwana ndakagwe rekereriai nigetha nawe wikirirwo ithuĩ tũgũkũhe namba ya thimũ nawe wĩra waku nĩ kũrekereria na wona warekereria nĩ ũkũrathimwo ndũkae kũnyitia mũno tondũ kũnyitia gũtirĩ kĩrathimo wona warekereria nĩguo mũndũ nake kĩrathimo na nĩguo ĩraga kaingĩ ko wĩna ũhoti mũnene nene gũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ ko Ngai ekũhete ũhoti wa 2,000 rĩ tũikĩrie cigĩrĩ angĩkorwo Francis Ndero nĩ comment zamani ya comment ngatho nyingĩ nĩ arĩa maratwĩrorera Ngai amũrathime aba nĩ amenya atĩa thank you niĩ ndeciria nĩwe wa commentire twĩ kwa hiramu na he mũndũ wa notice na ihenya etagwo atĩa Virginia Warigia amenya na ihenya mũno ũcio nĩ Francis Njagi. Thank you so much. Wow. Nona nĩ akenaga. Ite imagine ũgĩtũma mũndũ gwĩtwo Francis a smile. Nĩ kuona ũguo nĩ kaũndũ kega mũno. Nĩ rĩu twĩna ndagĩka 13. Ndagĩka 13. Nisho tutigarĩte harĩ Zoiri Muneto mashigi 500, 200 from Dorcas Muthoni, 100 from Diana Congo, and 500 from Douglas Mina niongerera shiringi 500, Nancy Kinuthia 500, Girikuma kuri Marian Wawero, Nicholas Mushiri 100, na no tuthiĩte wega mũno. Freshia Hansinson na gutiri hindi atatumagwo nake niongerera shiringi 5,000. Nĩ ameongezea 5,000. Tuthiĩte wega uguo mwena wakwa rĩu ndĩna 10,000 naguo mwena waku wĩna 22 na 600. Icio nĩ 32 tuciĩte 32 uguo tugakorwo tutigĩtie 8 plus 10 plus 8 icio nĩ 16 plus 10 twatigia 26k thĩinĩ wa ndagĩka cigana thĩinĩ wa ndagĩka 12. So we have 26k 12 minutes. Mwena wa Ngai twĩtĩkĩtie nĩ tũkũhota, mwena wa Ngoma metĩkĩtie nĩ tũkũhotwo. Nĩ atoĩ mwena wa Ngoma ndũrĩ no ũritũ. Ngoma aroiga horera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwanguire wana na mũkĩngĩria wara atĩ mwahotanire nginya mathaa matarĩ makinyu. Akatuwa na muthenya wa umuthi Benson Mwanga niongerera ule wale muro meongezea 300. God bless you so much my brother, asante sana. Urathimo muno mere kama uni hatuma shigi magana meri ngiri kuma kuri Isabella Muiruri na no tuthiĩte wega muno makiria na tuthiĩte wega biũ ikamuriganĩrwo nĩ namba andũ a Ngai na nĩguo mathaa maitũ mathire Ngome hakuhĩ kũhota aroiga horera mwothe mũtingĩhota inyuĩ mũtingĩhota mũngĩkĩhota atĩ ũmũthĩ aroiga twana mũhota matukũ maingĩ ũmũthĩ mũthenya wakwa wa kwĩgocithia mũkwenda Ngome gocithia twĩna ndagĩka 11 kũrĩa tumĩte na Ngai nona nginya thaa ici Ngoma ndũronerwo chance na nĩkĩo Maria Mũmbiuga kĩreke ndume ithano Ngoma ndakambie kwĩhũrithia rũhĩ hau so Maria Mũmbi nĩatũma 5,000 na CA. So thank you so much. Rĩu twĩna 31 gũkũ gwaku kwĩna 10,000 icio nĩ 42 glory to Ngai mwathani Ngai wa moya mũrathi tuthiĩte wega mũno. Josephine Njuguna nĩatũma ciringi 100 nĩ kuongerera 500 ũguo twĩna 31,500 wongerere 10,000 icio nĩ 41,500 twako tutigĩtie ciringi 17,000 ũguo tutigĩtie 17,000 na ndagĩka nĩ 10 17,000 na ndagĩka 10 17,000 na ndagĩka 10 ngiri ĩngĩ nĩ yatũmwo mũndũ gwĩtwo Florence Ngumo Mase Coraine nĩ atũma ciringi 500 Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Maina Douglas thengi nĩ ndona wongerera 500. Thank you. Paris Mwangi 500 asante. Tuthiĩte wega biũ no tuthiĩte macokere namba ya thimũ 0721 144 042. We don't take it for granted kuri arĩa maratũma mbeca we ũratũma tũnini we ũratũma nyingĩ
ciothe ciaingĩra ikabu kĩmwe ciatukana rĩ iratuĩka mbeca nyingĩ na mũkamũkĩra kĩrathimo. So iguaga wega rĩrĩa ũrarekereria matunda nĩ twageithĩka checking in habari zenyu tuko salama. Alice Nyoka Fini atũma ciringi 500 from Naomi Gichuki. Adayu yaku ina 35,600 yako ina 10,000 uguo nĩ kuga icio nĩ 45 na magana matandatũ uguo twatigia kĩndũ 13,000. Steven Karinga nĩ atũma ciringi 200. Judy Nyaga nĩ atũma ciringi 200 na no tũthiĩte wega mũno makĩria. Ona we aratũhoera we aratũma link kũrĩ andũ angĩ nĩgetha mone we subscribe we like no participate ndũkemene na ndũkehũthie rũciũ ũgakorwo ũrĩ part ya arĩa magakorwo magĩtũma tiguo. So thank you so much. Cokere namba ya thimũ 0721 144 042. Yes. Again. Kaiwa murathime 0721 144 042. Alice Njeri Mugwero. So mere jona nĩikia 1,000. Amen. Mbona tuthiĩte wega. Kaiya murathime. Mbona twina 47. Amen. No guo nĩ ta kuga twatigia 3 + 8 11. Twatigia 11 tuhingie ũhoro. So 11 0721 144 042 0721 144 042 turiki ũhoro. Yes, na ndero nginya Francis no nginya kara yake riu ni ambitie gucoka. Ni ona ndirahuriirwo ni andu kuma bururi wa nja makambira ni marona Francis kara yake ni cokete riu. Uri arari white ni maniguo riu ino niyo kara yake. Uri arari white tigwe white riu. Athia improve muno. Kai ndimwire ndirona kindu kiuru wina murimu wina thina nduna ndungihota guteithia ciana ciaku nduri atia ni utiganiirwo ni andu anyu no wone muturire utatari waku no gakena ukonaga ta ndu makumenete. No indi maundu mau mothe mekikaga ni tondu Ngai hari undu arenda guguthome na hari handu Ngai arenda gukurugia ndu Ngai ndagikurugia handu o uguo rimwe uguo tu no nginya kwiragwo atiriri barothi kirathimo ni kiriruo kirathimo ni kiriruo riu no kienda kirathimo gake gukinyira ri gigukinyagira na ruo very true niguo riu tondu no amenya no story turaria ri Maina Douglas thank you Raja no wongerera thank you so much Maina Douglas. Asante sana tondu turenda andu maraikara magitumaga gutuma no maramya twatinde gacigana ndagika 6 6 minutes na twina deficit ya bia cigana 11,000 na twina ndagika 6 riu ngo maroiga githe ndimwerire ngo maroiga atiriri ndimurie ndimuhotani mwangiria ti muhotani ndagika 6 ciringi 11,000. We have 6 minutes 11k 6 minutes 11k. Amen. Uigainione na turi andu 300 turerorera maikumi ni moke so 6 minutes 11k ni tukuhota ndagiona ngoma akihota umuthi we baruthi ndutige kumwira ni kuhota niĩ ndona akihota twathio turathie na pace ino ngoma ikuhota muno niĩ ndirona akihota twathio turathie andu turi ukirai ma nege ngwire ta macokere namba 0721 144 042. Yes. Okay. Twina ndagika 5 na 11,000. Ndagika 5 na turenda 11,000. So so namba ya thimu ni 0721 144 042. Mukwenda hotane muthi ngoma hana kuhotana ni ndirona akihotana umuthi niĩ ndikuaga ngoro na ndũĩ waigua nguĩte ngoro no ũmũthĩ niĩ ndĩona akĩhotana na mũthũ nĩ atũma ciringi 500. Fidelis Njoki nĩ atũma 350. Miriam Nyambura 300. Ndiona ngoma akĩhotana ma woi 2,000. Mary Njoki Njenga nĩ ongerera 2,000. May God bless you. Maria Mobigaca akinya nĩ ũguo ngũcitũma ndĩ wiki icio 11 cio Ngai atũma ciothe 10,000.
Ũrotũma Ngai akũrathime. Atũma ciothe 11. Nĩ atũma. Athĩni oiga atĩrĩ angĩkorwo ngome gũtũgota nĩ 11 ngũtũma cio Hala. namenye nĩ egũtũmĩte ingĩ 5 Maria Mbundi ũguo wiki atũma 16. Oi, God bless you, bless you. Guys. So 500 from Massachusetts. Na naona Magdalene Kirego nĩ atũma ciringi 800. Nĩ Njoki Jagedia kwa nĩ atũma 2,000. Aya, thank you so much. Ũngĩatũma na NCBA Bank. Nĩngũkwĩra retwo Susan Jerry. Aya, magana mangĩ merĩ kuma kũrĩ Terry Ngugi 200. Ati macekanyi aje tiga wĩtĩkio mũnini barothi. Acha gataramenya njaro iria hũthagĩra we. Nĩkĩ macekanyi ingĩ ũtamenyaga njaro ciakwa. Ndamwĩra ũguo mũgũkĩruta. Mũtangĩkĩenda ngoma hote. Mwamu ũramaumbũrĩra thiri. Mũtangĩkĩenda ngoma hote. Ngoma ndarĩ ahota andũ a Ngai. Ngai ngoma ndarĩ ahota. Kũrĩa mumĩte kũraihu. Haha mũroka kũrĩkĩria tiho ngoma ũka kũrũga. Hapana. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkeno kĩanyu nĩ muonage atĩ mbeca iria mwarutire nĩ mũrona wĩra ũrĩa irutĩte. Ona inyuĩ harĩa mũrĩ no mũkenage na mũkĩeraga Ngai. Ti-itherũ ciringi ĩrĩa ndarutire nĩyo ĩtũmĩte Francis aigue. Neguo. Tukagatha Ngai. Oh yes. So 0721 144 042 0721 144 042 na thank you muno makiria. Ati warothi acha kuchokoza shetani na ametulia saa hii. Ngai. Ahorera takĩrĩu. Taici ndagĩaria. Arigwo rĩu inyuĩ nĩkĩ mũroiga inyuĩ. Nũkai. So nĩtwahite target itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, glory to God. Ya ciringi kwĩna 53 nayo ya kwandĩkĩra na ciringi 10,000. Ũguo icio nĩ ciringi 63 na tũgũbatara 58. So but then no njuge atĩrĩrĩ nĩtũigania cia Francis 2.7 million. Wow, glory to God. 2.7 million nĩ ciakinya. Thank you Jesus. So not unless 2.7 million zimefika. 2.7 million. Kenya ndikire Francis ha comment ini ndimwire athome. Ngai amurathime. Oi mwathani twaga kiugo. Bwana Francis, naona nimeandika hapo. Soma hapo. 2.7 million. Ngai no asiama. Glory to God. Ngai wa moya murathime. Amweke wega. Muture murathimetwo ni Ngai. Mawira mau murutaga. We mwe bũrũri ũyũ wa Kenya na nja na kũu diaspora. Ngai aturia aramĩte mĩhuko yanyu. Ngai amuheage tu mũrigo wa maũndũ marĩa mũrareherwo genuine. Ngai akamuheaga mũrigo na inyuĩ mũkagaya kĩrathimo. Tondũ ũrĩa mũtwĩkĩte tũtingiuga ũndũ no tugire Ngai wa moyo amurathime. Tukenete mũno nĩ inyuĩ mwambanĩrĩirie na ithuĩ tũrĩ o harĩa thĩ tũtarĩ ona atĩa mũgĩka maũndũ ma magegania. Mbia mwandũmĩra niĩ ndianangaga. Nĩ nyendaga gwĩka ũndũ tu ũtekwananga mbia na nĩkĩo tũrahota nginya gũcokanĩrĩria mbia cia Francis nĩ cigana. Rĩu nĩ ndĩmũcokeirie ngatho mũno tũngĩkamũkaĩra rĩngĩ mũgatũigua na Ngai wa moya mũrathime. Amen. Na tũrĩa mũhumbĩte riri wake na mũtikaga mũrĩrathimagwo day and night nĩ tondũ wa Ngai. So nĩtuona 2.7 million. Na no nĩ nguga ũũ kũrĩ mũndũ ũngĩenda family ĩno ndĩkage mbia cia nyũmba, kũrĩ mũndũ ũngĩenda family ĩno ndĩkage irio, no ongerere ona twĩ haha ta ũrĩa Joyce Munyoiga atĩrĩrĩ family ĩyo barothi ya tũkikinyagia 2.7 no twende matigwo na mbeca cia kũrĩa na cia kũrĩha nyũmba. Nĩkĩo iria mũndũ meire ci hau he Francis ciothe. So Joyce Munyi akiuga atĩrĩ kenyongerere ngiri nĩgetha andũ acio mone gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha nyũmba. Hana wacira uga kenyongerere matano nĩgetha mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũrĩha nyũmba. So we nawe akuga o taguo onokorwo gũtwĩkĩria matano kana merĩ kana ngiri kana igĩrĩ kana ithatũ o kĩrĩa ũgũikia nĩkĩo tũkwamũkĩra. Onawe gũkora video ĩno tuma online na nĩũratũkorera twĩ online na nĩũraigua biũ nawe no wende ta Terry Ngugi netũma ciringi 200 onake no wende matigwo na kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha nyũmba. Nĩ njũĩ no ũhote gwĩka guo kũhetũkĩra namba ya thimũ 07
0721 ehe 144 042 ehe 0721 144 042. Yes. So rukire muratuma tha ici ti kia Francis ni kia Alice na kuhoro wigie kuria na nyumba. So na ruse kama wiga atiriri ndureke njeheane 5,000 si boost hau ha kuria na ha nyumba meno nyumba ndikana hingoteria mundu gwitwo Teresia andu mwiga ati ndureke nyongerere 5,000 nigetha riu ha nyumba muroiga hau na ha kuria ri itukorwo twi sawa. Mundu gwitwo Isabella Muiruri no ko ni egutumite ndureke nyongerere 1,000 hau muroiga hau ha kuria na ha kuriha nyumba ri ikona ni ndi part yaho na transport na ringi ni muthiri na ku muthuri ni ahotire omugithie surgery icio ithe ti hega eroreri ithe hau tutireka wega ithe ti wega kamonyes nega transport pia ithe hau ti hega riu we nawe wi haha turendo 344 ri ona korwo wongerera maku meri tu kana 5 ri uge ni ngutumite no maya 5 ri ni maingire thiini wa hau muragweta ti nuona hau muragweta hau uguo matingire hau uguo ni to thaino atwiriri ovatara 58 no ri twina 71 ithe tugokiuga ni tuongerera ciringi 1,000 almost 13 kai 13 tongeri tuongereire hanini nigetha itigwo ikiriha nyumba nigika maundu macio mangi miri njoki njenga o uria ri ni ongerera ciringi 1,000 ingi riu muthumia ndi uria ugwikwo riu Mary riu tugugwika no tukwirie Ngai wa mwa kurathima kama riu ni irathimwa ithe twa mutumia uria wa mahua na tukuheana namba yake tukuheana namba yake ro riu tukuheana namba yake oro riu so ni ongerera ona ke 1,000 ingi ni agutumite 1,000 ingi na atuma ingi 2 na atuma o ingi Mary eno nyumba ndikahinga kuria Ngai aturute ndakare niguo riu ici ni cia kurathimithio na andu aria maratuma nigetha ona okwo gutikanania rembia riu eno ni anointing ya gwaku gutikaga mbia ici uratuma tha ici tu ni cia kurugamirira kukia kuria na gia kuriha nyumba riu we uratuma tha ici ndukanage mbia cia kuriha nyumba na ndukanage gia kurio nyumba yo yaku kana ni guke corona kana ni guke daimono eriku gutikanage gia kurio na gia kuriha nyumba kuri we uratuma tha ici gutikanage urahanda mbegu yo ya kuriha nyumba na ya gia kurio muci uyu ni ki mwana makete uguo ndugite Toto, kwa nini umeshtuka? Umesikia nini? Umesikia dadi amepiga makofi? Ndio wakigwa. So ria ndegwa ni ongerera ciringi 300 na nyumba cia manatuma itikahingwo na matikaga gia kuria matikararira na mari mawira mao matikahingwo na matikaga gia ku support mawira mao. So Ngai twa murathime inyu murathi na mbere na gwika uguo na magana mere kuma kuri Julia Mwaniki thengiu Julia Mwaniki, God bless you so much. 500 Mwarinja uvimwa ni ongerera 5 Ngai twa kurathime riu ni kuri aru arenda riu hau ni hari ariri ni mbegu ya kwinyitithania na anointing iyo ya riri ya kwaga dukanage mbia cia nyumba dukanage gia kuria na biashara cia nyitikana thire Scholastica kiarie ciringi 1,000. Thank you so much. Na riu nona hau ni hega ni hau akire hega muno. Yes ni na ni mukenu muno makiria gukira we Alice nona ni ngikeno kiria wina kio ri riu ndungingira ndungingira mwina Francis ona munginyitithanio tondu ni ndirakenda tondu wa riri kwariria andu aya matarakuona makaruta mbia ri ciria kaune kawaida ona ithe tugakena kumariria mategukuona na matikui na matinjui na magorire online na matiui gwitu na matire mako maiguaga tu mugambo makawathika nikio ndakwira ndi mukenu kumuke tore mukenu gukira turi akenu gukira barozi makiria ni so zinabize gatiriri akirio sina but next week nitatuma ya food. Thank you so much and God bless you. Elizabeth Wanjiru agituma 2,000 igana kuri John Daily tu ngiri kuma kuri Ruse Muturi na no tuthite magana 3 kuma kuri Alice Kamosha ni ongerera ingi riu tugithiete wega muno thaici tukire 77 actually 78 kana tungiihuria igana nigetha utigwo na 42 nake Francis akuwe 58 tutikihurie igana andu Ngai tuihurie igana tuihurie igana nigetha marihe nyumba na mone gia kuria na nikwenda tuihurie igana ri twatigia 22
twatigia ngiri 22 peke yake hana cege ni ongerera ngiri hari icio 22 ciatigara 21 yete nika challenge ka ngiri na 5 so hana ni ongerera ngiri twatigia ngiri 21 kihuri icio 21 na ihenya muno makiria icio 21 andu a Ngai 21k nigetha matigwo na cia nyumba ni Perpetua Ngugi na tumaigana. God bless you so much, asante sana ni ngoragwo ngena nginya andu matuma 50 andu matumaigana 250 ngiri tondu nginya giki nini atia ni gikugwaithagiria kirathimo tondu Ngai ndarora uingi wa kindu aroraga muheani na ngoro ya muheani tondu kwa mundu ugikorwo na milioni arute 5 nona kwa mundu ugikorwo na ngiri arute 5 nona ndikane arora so Ngai ndaroraga multitude so Lois Karanja ni aruta ngiri na 144. Thank you so much Mary Njuguna aruta ciringi 500 na riu twatigie ciringi ngiri 20 twatigie ciringi ngiri 20 20 peke yake. Helen Macharia Farodhi, next week I will send with Western Union. God bless you so much. Aligana nyamwiria yo ni thomete riu ndamenyire guciruta. Child of destiny Farodhi, your voice is a gift from heaven. It's very convincing, so your wish becomes our command. Keep up the good work and tu pamoja. Asante sana. Anne Wangui, Alice, you are so humbled and a blessed woman. Francis looks wow. Glory to Almighty. Asante sana. Beth Njuguna ni atumashigi mana mere. Ngiri na 400 Phyllis Njuguna. God bless you so much. Mother ihatu ni ogea shigi mana matatu. God bless you so much. Na lito tigia ngiri 18,000 ni shote tigaria. Ureki uhoro uyu 200 from Jennifer Wambura wa Mai. Thank you so much. Asante sana. Yes, so no tuthiete wega muno makiria. Wow. Yes, no tuthie macokere namba ya thimu 0721 144 042 again 0721 144 042. All right. So tuthiete wega pio muno tuthiete wega muno na turorete kurikia ni turorete kurikia na tugetigitio kindu kinini muno makiria tu wewe urenda kwinyithania na kirathimo kiu na anointing yo ya ndukaga gia kuriha nyumba na ndukaga gia kuria ikate na ihenya muno makiria nigetha tukorwo tukirekereria we no tuteithia turikie na we nduri hindi ukaga gia kuria kana gia kuriha nyumba wakwa tukorerera hau riu tukunyitithanagia na kirathimo kiu gia ndukanage gia kuria na ndukanage gia kuriha nyumba kanyamu karia turatuma ni kari zigakuriha nyumba tu nitwigania cia riri cia Francis 2.7 million. Can imagine 2.7 million 2.7 million. So Susan Donga Farodhi, you are Lord's vessel. Thank you. Irene, glory to God, amen. God is faithful always. Farodhi, be blessed. God for Viva. Mason Ponyo, thank you. Magdalene Mashari, Alice Alice ni mwenyihia muno, bravo mom, thank you. Joyce Wajiro ni ongerera ngiri 2 na 200. Phyllis Kariuki ni tuma 200. Teresia Mathenge 100. Mase Irungu ni ongerera 1000. John Joroge Rerai from US 500. Na tuthiite wega tondu twina twatigia ngiri 13 tuhinge 13,000 mwatuma icio tiramwitie ingi umuthi acio angi ni arĩa megukora video no mathie na mbere na gutuma utuku ngetha menyitanie na kirathimo kiu gia kanyamu ga kuria ndukanage gia kuria na gia kuriha nyumba riu we uratuma tondu turarihira Alice nyumba ri na tondu nitwiganie cia Francis ri uguo thaici ni kurihira Alice nyumba na kumwethia kanyamu ga kuria na higa transport so ugo we uratuma ri ndurakenyitania na maundu macio ndukaga gia kuria kana gia kuriha nyumba we uratuma na tuge onawe ugutumite hau mbere onawe ndukaga gia kuria na gia kuriha nyumba mundu wothe wikite undu wothe uriekite utunyitirira
Yes, Ngai yes. ndakareka mwage muhoerwo nyumba cianyu cia gĩa kũrĩa gĩa kũnyua mũgũtũra mũrĩ andũ arathime. Thank you Francis Jage nĩ wega Ngai. All right Francis. Afu nĩ araigua ndamũgweta. No nĩ araigua ndake mũgweta agatũrora. Ngai nĩ kĩauga. Aiga atĩrĩrĩ nĩ wega Ngai ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtino. Thank you so much. Amen. Mathai hatu Barothi ndũkanage ona kĩ nĩ wĩrutĩri waku. Thank you so much Mian. Amen. God is faithful. Amen. Magitigeta, wow, the name be praised. Asante. Hello Barothi, just send 1,000 from USA, Maryland. Mase Ironko, thank you so much. Tuthiĩte wega mũno mũno makĩria. Amen. Girigiri kuma kuri Kariuki Lucy. My US, thank you. Magana matano kuma kuri Ruthi Jage, thank you so much. Amen. 1,000 from Catherine Kenya, thank you. Amen. Joyce 2,200, asante. Nyawira 200, thank you. Totigia shiringi ngiri kenda. 9,000. Totigia ngiri kenda. Ngiri kenda tu turikia. Totigia ngiri kenda. Yes. Ngiri kenda. Right. Ngiri kenda. Lucy Kamau we kule Canada jana ni utumire ngiri 5. Thank you muno Ngai tukurathime. Asante sana. Urathimwo muno muno makiria oro nawe. Twatigaria ngiri kenda tuhinge 9,000 peke yake nigetha tukorwo tukihinga. So we aratutumira thaa ici turorete kuhinga. Ngai wa moya murathime na mwike wega. Yes. Na muturie wendo ucio mwinaguo munene uguo. Yes. Muri o bururi ucio muri ona toria twina guku Kenya tuturie wendo. Naguo. Tondu makuruta ni ona ni ndironire kuruta ni kuhanda. Kiria wona ukaruta na uraruta uwi we niwe waruta. Yes. Na waruta we uguo we uri ugayaga kirathimo to. Atarengio na waruta utari. Watigwo utari. He kiria wahanda kia rucio. Naguo. Na ndui rucio ruragukira atia. Otora rucio rwakorwo akire na muthenya umwe. Yes. Nikio ngena ni rwimbo ruria rwa uria araina akauga. Lucy kama uthengio message yaku ni ngukugwetete. Thank you so much we kule Canada ona wenge witũ kurathime muno muno. Twatigia ngiri kenda andũ aitũ. Tũtikiruta icio kenda nigetha tuhingie githomo. Ni gitaga githomo ni. Tondu ni utungata. Uguo andũ ame yako guku ni ashirika. Na ni muhunjia. Ni ashirika. Na ni muhunjia wanyu umuthi. So macokere namba nigetha tugikinyie ngiri icio kenda ciatigara turikie. Getha heane namba ya Mary. 0721 144 042 0721 144 042. Ngiri Kariuki Lucy ne yatuma ngiri ingi atumire we aratuma ngiri. Ngai akurathime. Riu twatigia ngiri 8. Riu mundu ungi angituma ngiri nogi. Twarikia ngiri 8 nicio twatigia 8,000. Glory to God. 8,000. Mwathani amarathime. Yes, 8,000 nigetha njoke heane namba ya Mary ucio koragwo na nindakirie kiria video ya haria hake wira-ini. Uguo ngenda video yo ri nitukupini comment-ini haha thi nigetha wirorere wira uria ukoragwo naguo haria wa mahua maria wonaga andu mahandite ko mathaka niwe wendagia. Mahua maria wonaga andu maigite ko micini iria makite maigite na manyungu meho na mahua mangi makahandwo haha uguo nja niwe wendagia koragwo haria bypass na ni murathime we no ni ndathiururukire hau na ndingeria mahua-ini mene no make so ni mutumia murathime muno makiria. Ngai twamurathime tukuheana namba yake ro riu but in the meantime twatigia ngiri 8 tutigicirute na ihenya mu andu amendaga countdown ya mathaa idamahe countdown ega muno so gatore marakira makahurira thimu makanjira mbia ni ciganire bado Barothi ndari araria mwera ndiguaga wega by the way nikio ndiragutete ndio ndiramenyaga ndena kihoma kiuru muno ngwiciria no one head last time ndokita ina kihoma na kihoma kiu kina andu aingi muno kiraguthukira mundu ikamugutha wiki na nuthu kana ichi no ri de chonjo ni Ngai bire mukema ni ngiri 1 thengio mangireti gitao thank you ni atumacigi mwana mana so ri tuthiete wega twatigia ciringi ngiri
mũgwanja ngiri mũgwanja so tũngĩtũmĩra icio mũgwanja tũngĩrĩ kumagara nĩ tũngĩrĩ kũmũhoera ngiri icio mũgwanja tũngĩrĩ kũmũhoera thank you mũno Margaret Gĩtao nĩ ciatũkinyĩra wega tũngĩrĩ kũmũhoera o rĩu korwo icio mũgwanja nĩ ndume tiga kũrora nĩ njũru ici nĩ kũrora na mũrarorana ng'ania tũrĩ andũ 370 haha ng'ania nĩ atũmire Winsera Njerũ nĩ atũmire nĩ agĩtũma tuthatũ nĩ atũma ni Ngai nĩ amwĩke wega. Ĩno nyũmba yakwa ndĩkagĩa kĩeha. Naguo. Ĩno nyũmba yakwa ndĩkagwo gĩa kũrĩa, ndĩkagwo gĩa kũnyua nĩ tondũ wa Mwathani. Kariũki Rucĩ ona matiratũma ona ongerere ngiri ingĩ 2. Wow. God bless you Kariũki. Ndamenya gũtũmaga ngiri na 2 rĩu gakenyongerere 2 nĩ mũraikara mũrandirĩ mũngĩgatũma. God bless you Kariũki. Boniface Mbũrũ natũma ciringi 90. God bless you so much. Phyllis Njũgũna natũma ngiri na 400. God bless you so much. Yes, ngiri 2 ciatũmwo nĩ Stella Maina. God bless you so much. Na rĩu ũguo thaa ici twatigaria ciringi ngiri 1,000. Na ndero ngũmũririkanie nyũmwe haha mũraiki video na mu make sure nĩ mwa subscribe. Ũguo rora hau kana nĩ ũraikĩte video wambe ũmĩrike ũcoke subscribe. Thank you. Marĩtwa ma namba ĩyo nĩ Alice Njeri Mũgweru 07 21 144 042 cokera rĩngĩ 0721 144 042. Alright, Alice Njeri Mũgweru. Very good. So twatigaria ciringi ngiri 1 ũhoro ũcio korwo ũrĩ mũrĩku na maũndũ macio makorwo marĩ mega na ona tũgĩkaga ũguo nĩgetha tũmahoere rĩ kenjethe namba ya Marine Flowers metagwo Marine nĩ njũĩ ndũ ũyũ Marine Flowers nĩ ũcio Mary Njoki ũratũtũmĩra mbia hao nake na nĩguo atũma maitanga 4 5 so mũndũ kwenda gũkinyĩra Mary ũcio nĩgetha korwo akĩmũtwarĩra mahũa na nĩgwĩkĩra video harĩ ũguo nĩgetha andũ mamĩone namba ya Mary rĩu nĩyo ndĩrekĩra hau thaa ici na nĩyo ndĩrenda kũmwĩra haha nĩ 0723 214 352. Namba ya Mary ũcio wa bypass ũcio ũkire ona Hiramu ka shopping kega ona no atũmirwo ngiri 5 nĩ Joyce Crack atĩ onoke mũcerere kai Joyce Crack aririkana atũmaga 5 everything atũbire 5 maitanga 4 Joyce Crack God glad. Damaris Gakuru nĩ tũmacigima na Mary Jane Murray 100. Thank you so much. Twagĩkinya na twauna twĩ ngiri 104 rĩu anga 105. So namba ya Mary 0723 214 352. Niĩ ndigua hinya nginya gũpromote andũ arĩa matũsupportaga rĩaria mũndũ ũngĩ niĩ thiaga gwĩtie mbia ũrĩa ndetĩria mbia arĩa maheana rĩ ngama promote na mawĩra onoko niĩ ndi hau ndĩragunĩka ngama promote still na mawĩra mao tondũ Mary ingĩona akĩendia na akĩgũrĩrwo mahũa mũno rĩ nĩguo ingĩkena tu nake nĩ supportaga project ciakwa onoko ti nĩ ira benefit nĩ aci supportaga na nĩkĩo itaigua hinya ngĩ promote andũ tacio so Mary akoragwo na endagia mahũa ha bypass andũ aingĩ manahetũkĩra na gũkũ barabara-inĩ makona mahũa mahandĩtwo mathaka metereire moke magũrũ rĩu Mary nĩ ũmwe wa andũ acio makoragwo na nyamũ icio cia mahũa na akoragwo haha bypass kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũ support Mary nĩ akĩte kamũciĩ kega na ndarĩ araiga mahũa macio manyu nĩguo mathakaragia handũ no nĩ kwahira mũrĩ gũthaka kũhana nginya hau nja nĩ hega hana ira no nginya nĩ makũrĩte tũkwenja makorire mbura mahana wega mũno makĩria so rĩu kĩrĩa gwĩka rĩ we mwĩroreri rĩ ũngĩenda gũ support Mary ũcio rĩ ũkũmũhũrĩra namba ĩno 0723 na aranja nda comment no ũhũre nginya thaa ici 0723 214 352 0723 214 352 eni na
Uhoro ucio ukorwo uri mwega muno makiria namba ya mĩrĩ ndagwĩkĩrĩra hau we nawe ũngĩenda ku advertise thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV we ũngĩenda ku advertise thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV rĩrĩa tũreka nyamũ ta ici ngarũgamia hanini ngeka kĩmenyithia kĩu ũgũbatara kũnginyĩra na namba ĩno ngũgwĩkĩrĩra haha 0798 008 008 0798 008 kũrĩ we ũngĩenda ku advertise na Barothi wa Thayũ TV. Thank you so much. Ngai witũ mũrathime mũno makiria. Amen. Nĩ mũngenagia. Nĩ wĩkĩte magegania. Macokerie ngatho no mahoere. Rekei tũcokie ngatho. Na mbere ya tũcoketie ngatho nĩ ingĩmwĩra mũririkane project ya Barothi andũ arĩa tũrateithĩrĩria Barothi gift mũndũ wothe ũrĩgĩrĩirwo ndarutĩte kĩndũ nĩ tũmũrutĩrei kaũndũ gagakinye na ihenya tweherere kaũndũ gaka nĩ tondũ nĩ tũmũrathimage tondũ nake nĩ atũrathimaga kĩrĩa tu mũndũ enakĩo nĩ arute na gĩtuĩke kĩrathimo nĩ gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ we tũmũgũrĩre kĩu tũrenda kũmũgũrĩra nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte maũndũ yani kwĩragwo wega ũrĩhagwo na wega nĩ tũrĩhei wega ũyũ Barothi atwĩkagĩra nĩ tondũ nĩma nĩekaga na nĩekagĩra andũ na akaruta andũ kũndũ matangĩciria no maume rĩu wega ũcio rekei tũũrĩhe tu nĩ tondũ wa Ngai na ti kũmũrĩha tũramũrĩha kĩrĩa nĩ kĩũ Ngai nĩ tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega wake rekei tũhoe na tũcokie ngatho. Tunaomba. Mwathani nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ o rĩngĩ we ndũnogaga nĩ gwĩtwo nĩ arĩa magwĩtĩkĩtie ona arĩa makwĩnyihagĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ twĩna ngatho nene itangĩereweka ũrĩa ihana itangĩtarĩrĩkia Ngai ona itangiugĩka Baba nĩ tondũ Mwathani nĩ twakũhoire ũkĩambĩrĩria ũtwarane na ithuĩ Ngai na rĩu ũtwaranĩte na ithuĩ Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro tũĩ nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani makoragwo makĩenda ũndũ ta ũyũ ĩndĩ Mwathani ndwĩkĩkaga Mwathani ithuĩ Mwathani twagwĩtire tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩkĩo ũndũ ũrĩa we wambĩrĩirie ũtuĩke wa kũrĩkio nĩwe Ngai tũcangaga mbeca cia ithe wa Francis Mwathani nĩ ciakinya ngumo na ũgooci nĩ igũcokerere Ngai wa matu-inĩ rĩu marĩa mothe marekĩka nĩ mekĩka nĩ tondũ wa hinya waku ti kwagĩrĩra twagĩrĩra kana andũ aya makorwo nĩega maitho-inĩ maku nĩgetha meke ũndũ ũyũ ĩndĩ Mwathani we nowe waringwo nĩ tha ciaku Mwathani wa mahutia na metĩkĩra tũrai mũrĩ arathime ndungata cia Ngai tũrai mũrĩhetwo hinya nĩ Ngai na mũhetwo tha tondũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa mũrona nĩ mo genuine nĩ twakũhoya Mwathani ũyũ tũrĩa marathimĩte niĩ Mwathani no njage kĩndũ gĩa kũhe andũ aya no kĩrĩa Ngai ndametĩria tu irathimo ciaku irotũra imarathimĩte from A to Z ũguni-inĩ wao nginya ũkũrũ-inĩ wao mĩciĩ-inĩ yao mawĩra-inĩ mao mabarabara-inĩ magĩthiĩ na indo iria mahete mawĩra mothe magĩka na indo iria mahete niĩ ndamwĩtĩria kĩrathimo ndimũĩ kũrĩa mũrĩ no ĩndĩ ndamwĩtĩria kĩrathimo mũtũre mũrathimĩtwo igũrũ rĩa ũrĩa mweka mũtũre mũrathimĩtwo igũrũ rĩa ũrĩa mwatũnyitĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na nĩ mũkuona Mwathani nĩ mekuona mameko ma Ngai nĩ njũĩ andũ aya matigaconoka nĩ kũringana na ũrĩa mekaga Francis no ekũigua andũ aya mone kĩrĩa mũndũ arutire wĩra ũrĩa kĩrutĩte nawe Ngai ũmarathime nĩ tondũ ũguo rathimwo nĩ Ngai amwĩke wega amurĩre irathimo cia mbura nĩ tondũ nĩ inyuĩ Ngai Mwathani tũtikũriganĩrwo nĩ Barothi ndamũiga moko-inĩ maku Ngai oi Mwathani tũra ũrathimĩte Barothi na bamĩrĩ yake Ngai tũra wongereire mũgambo wa Barothi hinya na mũgambo mũnyoroku tũra ũingĩrĩte thĩinĩ wake ndakanaingĩrwo nĩ matũhũhũ ma ngoma makũnyarira mũgambo wake makũnyarira iheo ciake makũnyarira we ũrĩ ũndũ ũrĩa ũrenda atuĩke Mwathani nĩ tondũ Barothi ũmũhete mũgambo naguo mũgambo ũcio wake andũ makawathĩkĩra oi Barothi ũrotũra ũrathimĩtwo Ngai arotũra gwĩkaga wega niĩ no njage gĩa gũkũhe Barothi ĩndĩ irathimo cia Ngai no cio ndagwĩtĩria irotwaranaga nawe ũtukũ na mũthenya itoranaga nawe kũrĩa guothe ũrĩthiaga Barothi ndũkona ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Barothi ndũkona ũndũ wa gũkwagithia thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩkĩo tũrahoera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ona kũrĩa guothe ũgũthiĩ ona wauma haha Barothi tũra wĩ mũrathime nĩ tondũ nĩ ũtũnyitĩrĩire ũgatũnyitĩra na njĩra ya nene
itangimenya uria na ndingĩmĩtarĩria uria hana baruthi wandutire handu itangĩramenyire no ndĩrute ndutĩte handu tutangĩramenya no tume na family yakwa no ĩndĩ ũratwambararia nĩ kũhũthĩrwo nĩ Ngai ũratwambararia nĩ Ngai gũkuonekanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu ndamũhoera Jani Marcis ya gũthiĩ mũkave na thakame yaku Mwathani nĩ tondũ we nĩ wokavanaga Ngai ndahoya kiuma nyũmba ĩno Ngai athiĩ na kĩrathimo gĩaku harĩa hothe egũthiĩ Ngai thiĩ ũmũtugĩte Mwathani niĩ ndirĩ ciugo ingiuga no ndĩmũcokeirie ngatho njuge nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho atĩ ũyũ nĩ Francis nĩ athiĩ gũthondekwo ti ciringi yakwa ndutĩte mũhuko no nĩ mawĩko manyu Ngai wa arotũra amũrathimĩte na arotũra amwĩkĩte wega matukũ marĩa mũgũtũra thĩ ĩno ndahoya tha cia Ngai imũkave Ngai amũhithage na mathagu make mũtũre muonekanĩirwo nĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ we Ngai na rĩu tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai twĩtha no tuge Ngai nĩ gũtũigua ona marĩa tũtanakwĩra Ngai nĩ womoĩ Mwathani tũigue Ngai no tũririkane baba na nĩ kũhetũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrigo Jesu Mwathani witũ amen Amen, amen, and amen. So thank you so much. Niĩ nĩ niĩ mũkenu mũno makĩria atĩ thabarĩ ĩno nĩ twamĩrĩkia na Ngai witũ nake Francis nĩ ekũhona akorwo Ngai nĩ provide solution ya kĩrĩa gĩatũmĩte Alice ũnjethe akorwo Ngai nĩ atũma mbeca cionekane ũyũ ũrĩa andũ maragiĩka na mbiru itiganĩte bũrũri witũ wa Kenya ũyũ mathĩna marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no Ngai nĩ atũma mbia cia Francis cionekane na twamenyire Ngai no onekane matukũ-inĩ ma mbere tukĩambĩrĩria ũhoro ũyũ tondũ ũhoro ũyũ wake warĩ na favor ĩmwe nene mũno makĩria niĩ ndĩ na wĩtĩkio na ndĩ mwĩhoko atĩ Francis nĩ ekũhona ona leukemia ĩgũthire complete na nĩkĩo ũrona kana yake nĩ yambia gũcoka so all is well niĩ nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai so maũndũ mothe nĩ mega mũno makĩria rĩu nĩ njũĩ kwĩna project ikĩrĩ ndorete igũrũ na Virginia tũrorete kũmĩambĩrĩria ndĩrahope Ngai nĩ agũteithia twambĩrĩrie next week nĩ njugĩte next week maita maingĩ no nĩ njũĩ nĩ maũndũ ma approval we mwĩroreri nĩ makĩrĩ process na rĩngĩ tondũ maũndũ mamwe ũrabatara gwĩkĩra website-inĩ rĩ no nginya ma approve website-inĩ no Ngai witũ no mwĩhokeku so ndĩrahope week ĩngĩ tũkorwo tũkĩambĩrĩria project ya Virginia na tũtanamĩambĩrĩria nĩ gũkorwo ndarĩkania na Hiram nĩgetha tũmenye nĩ wĩra ũrĩkũ ekũruta na nĩgetha Ngai atũteithie nĩgetha nake akorwo akĩhota gũ sustain family yake ũguo kau nĩ ga segment tũgũthiĩ kuma hau tũingĩre ũhoro wa Virginia nake tũhote kũrĩkĩrĩria project yake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndarĩ aremwo na ndakaremwo ndarĩ ahotwo na ndakahotwo ndarĩ aritũhĩrwo na ndakaritũhĩrwo ndarĩ akinya handũ akoiga tũmũkombere tũrwo nĩ agire kana ageciria atĩ akanyihanyihĩrwo akoiga andũ a Ngai andũ akwa rĩu rĩ rĩu ndangiuga andũ a Ngai tũrwo nĩwe no igire andũ akwa rĩu haha ngani andũ aya nĩ ngũritũhĩrwo mwĩbangei ndakinyaga hau so ndarĩ aremererwo so tũkwĩhoka we rĩu mũndũ akĩririkanage Ngai wa Isaac na Hiram Ngai wa mũndũ gwĩtwo Francis na Alice Ngai wa Virginia na andũ arĩa angĩ othe makigunĩkĩire thĩinĩ wa channel ĩno na we tehokete Ngai mwĩhoke tu okorwo nĩ ũraremetwo nĩ kũmwĩhoka mwĩhoke tondũ nĩ wona ũrĩa Alice ekĩrwo Alice nĩ ũmwe wa andũ arĩa manabuata ihinda inene na makinyĩte handũ ahũragĩra thimũ hakuhĩ o mũthenya kwanza rĩu nĩ mistake ĩmwe ya kwĩra mũndũ atĩ hũragĩra tondũ rĩu ndakwĩrĩte hũragĩra ndona woga thimũ Alice ndoraga Hiram Ngai rĩu marĩ ndera Hiram ndĩrahoya ndĩkangie story ĩno yaku nĩgetha thiĩ kwĩ Alice nĩgetha twĩngĩ tũrĩkangie but Ngai witũ nĩ mwega rĩu no twathiĩ na wokire rĩrĩa ihinda rĩrĩa Ngai arenda twahota kũrĩzi makĩria ma mirioni 3 tugĩka mathabu maitũ twahota kũrĩzi makĩria twakorwo tũrĩzĩte makĩria ma mirioni 3 tondũ nĩ ũkũririkana harĩa twarĩ 2 point kĩndũ ũguo nĩ wahũthĩrire around 500 and so ũguo tugĩka mathabu maitũ tũrarĩ almost 3.3 almost 3.3 nĩcio mwatũhea inyuĩ andũ a Ngai yani mũkorwo mũrĩega ũguo na mũtikaga yani inyuĩ nĩkĩo mũtakahara inyuĩ mũtikahara inyuĩ mũrĩ andũ atongu inyuĩ mũrĩ agũtũra mũrĩ atongu inyuĩ mũrĩ agũthomithia ciana cianyu irĩkie cukuru inyuĩ mũrĩ akũgacĩra inyuĩ mũrĩ agwaka inyuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkaga so Ngai tamũrathime mũno makĩria on behalf of Barothi wa Thayo TV niĩ no kũmũcokeria ngatho na mũrathimo mũno makĩria so asanteni sana all right. Okay, so na thank you mũno makĩria Francis barikiwe sana munegere microphone yaria kaũndũ tũkĩrĩkia ekuga atĩ tũkĩrĩkia
Mwathani warie mbeca nĩ ciaigana ũcokie ngatho. ndacokia ngatho mũno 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 ona ndĩ nguga atĩa no Ngai wa muoyo aromũrathima maũndũ magũkorwo mothe ndonaga nyũmba na marorete na gũtwara indo rĩa tha aromũrathima na mũrathima ona ndiũĩ ngoro yakwa ndĩraigua ngenete mũno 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 igua aromũrathima na mũrathime. Amen, amen. Wow, thank you so much. Na Toto, sasa utasalimia watu, waambie kitu, waambie bye. Oh, kwa hivyo bye unaweza kusema shida ni kuwasalimia, kuwaambia hai. Wewe nimekujua sasa wewe. Wewe nimekujua wewe. Waambie bye. Bye. Kenda mbure ndo iganona haha. Muthe ndikomera manjuria ciuria. Ndio ngidamerija ciuria ndoririo haha ari. Amen. Farodhi, barikiwa sana kwa kazi. Lois John akuga amen. John Derai, thank you. Helen Mashari, asante. Rahabu Watha, Farodhi amwana who used to, oh, ine ndanyita na ndekira ho nda correct. Wini Mushiri, nice journey. Helen Mashari, amen. Margaret, amen. Child of Destiny akuga, but Farodhi ile story studio, how far, let us know if you need help. Child of Destiny ndo agoria ndaka studio. Niguo ndagereria kuhitha. Niguo miambiriria anytime from now. Ndiethaga handu hega nigetha ndigage gutinda ngiumagara muno kuri andu ndirateithia. Sometimes makahavũka hau nigetha ngahũthĩrio maybe mũthiĩre, so ndiramenya nĩ gũ kick off. We Child of Destiny we. So nĩnjũĩ nĩ tũkuona handũ hega, Ngai nĩ egũtũteithia nĩ tũkũhota gwaka nigetha at least tũkorwo handũ tũngĩhota gwĩkĩra maũndũ maya na tũhũthĩrwo wega makĩria. Pink Naomi eruga na okay, so thank you muno Pinge Naomi. Ngai witũ wa project ya Farodhi, thank you so much in Jesus name. Teresia Mundi akiga amen, amen. Naomi One Love, amen. Wini Mushiri, amen. Naomi wa Mahesh, amen. Josephine Kungo, amen. Konsombura, amen. Mother, you have to save journey home, Farodhi, thank you. Mary Wanjiko, amen. Sari George, God bless you, Lord Farodhi. Mase Kanyingi, amen. Helen Mashari, Mary Jenga, Kameri Kadad, Joyce Wagati, Mary Jenga, Helen Mashari, Miriam Nyambura. Wow, you guys are too many. Saramendare, Joyce Nongari, ategeithia baby yako muno. Hivi sitaki kuongea hiyo story hapa hivi. Nanze juu Farodhi Yohani na Miriam, thank you so much. Ruben Mwangi, God bless you. Farodhi Mary Jenga, God bless you abundantly, asante. Namba yako ya your gift. Joyce wapo hivi chariga namba yako ya gifti. Farodhi Child, don't shy away. Farodhi, hii ni kazi ya Mungu, tutajitolea. All right. Aya, namba yako ya gift ni 0712 89889. 0712 89889 niwe woria namba ya gifti niwe yo 0712 89889. Thank you. Aya, Child of Destiny ndanyita uhoro ucio. Aya, nĩnjũĩ tũgathiĩra live rĩmwe kuo tũgĩaka. Thank you mũno makĩria. Ruben Mwangi, thank you. Mũndũ wĩtwo Douglas Nduhio, thank you. Tabitha Kariuki, asante. Maina Douglas, asante. Joyce Crack, almost missed you today. Maithe woka tukirikia no na weka kiundu twahota gwika ati Toto, ngoja tumalize, utaweka cartoon. Utaweka cartoon saa hizi usijali. Wini Mushiri Francis akona furaha sana. Wow. No, ndio maana notice na gikeno. So anyway, thank you so much. Mbarikiwe sana. Na ngero watu wa like tukienda cietagwo weli tole kile tiramenyeka ni rito muno ndũngĩhota kũrĩ gwetha. Rĩtwa rĩake nĩ DHDGDHHG GHYGF. So thank you so much. Mobi Kamuri, thank you kore Seattle, Washington. Aja, ni Mobi. Mobi we, ndakumenya Mobi. Mobi Kamuri. Na by the way ndiwa wete kwa ndiye ndakuona by the way ndiye ndamenya rito rĩaku exactly. Miss Mungai, thank you so much. Nyorodi hata wewe tunataka tukujenge. Okay. Mere nyagwethi watu I like to go right. Oh, nĩ cũcũ wa tũrũgano Joani wa Njikũ nĩwe ũreita marĩtwa macio matekũnyitĩkaga. Cũcũ wa tũrũgano, thank you. Mary wa Njikũ, you have a plot from 300K. All right.
Shiko Western, thank you so much. Tumecheza kama sisi leo, tumefikisha target. Joyce wa Boy Butcher, asante sana. By the way, nimecheza kama nyinyi. Thank you muno. Ndomeli nyingi muno makiri. Make sure no subscribe. Turenda gukinyia 150k subscribers. If possible by mweri wetandatu. Nijue ni tuku manage. By mweri wetandatu turenda tuhiti 150k subscribers. Uguo tutigetie ngiri 24 subscribers. Na nijue ni tuku tugikinyia niga tuhote gukinyira andu aingi thi yothe. Twike project iria citari ciekwo thiini wa thi. Nigetha Ngai aheo goco. Ini so thank you Jasmine Murigi Farodhi na tuma yangu sahi. Asante Mary Jenga, yes Jenga ya Farodhi. Thank you so much. Glory to God. Karin Kirote, glory to the highest. Thank you. Jude and glory to God. John Relai Farodhi, hiyo hashi yako inaleta jina gani? Isaac Karaja Nganga. Ndio wadi walido wako. Isaac Karaja Nganga. So Alido mbwari. Maitho mahiũ Nairobi matiũkaga wega. Mahũthagĩrwo tu o M-Pesa. Andũ aingĩ matiũĩ rĩtwa actually. Mamakaga mũno. Ndio na ndonire ndona Isaac ndarigirwo haimba rũthirĩku. He mũndũ ũrĩa kĩũria gĩa bata, when is the operation? Tamacokeria. Okay, operation ni ndagĩtarĩ hena process cia mbere ni kwamba gũthiĩ gũthoma ũndũ ũrĩa arĩiguaga, ũrĩa ũcio nĩguo ambĩrĩrie naguo. Rĩu operation ni either ni ndagĩtarĩ ekũnjĩrĩte no mamĩkĩrire either June kanyamu gatumanwo goke ekirwo July. Okay. Fata mbeca iho na tugacokeria Ngai ngatho ni ũndũ wa ũhoro ũcio. Kanyamu kau gake tondu gatirĩ gũkũ Kenya no nginya mambe magatumane goke tũgũtũhe mweri ũmwe July. All right. So ngũhoba no wakinyita hau. Thank you so much. Nĩ tũraikire video. Likes ni 178 na tũrĩ andũ 300. Tarwa kana nĩ ũraikĩte hau. Jane Mwangi Farodhi read Leviticus 26:9-12. Leviticus ri na Gĩkũyũ nĩ kĩ mũndũ gwĩtwo Alice. Nĩ maũndũ ma Arawi kana nĩ ndio tarĩ maũndũ ma Arawi. Ni kũringana na meciria makwa rĩ Leviticus nĩ tarĩ maũndũ ma Arawi. Tuone ndio si ni maũndũ ma Arawi akondira hetia. Andũ arĩa moĩ Biblia nĩ maũndũ ma Arawi. Cokera namba ya gift 0712 8090 89. Nĩ ndamĩandĩka hau 0712 8090 89. Isaac Karaja Ng'ang'a. Haya, tuma ku Leviticus 26:9-12. Leviticus 26 9 uko nĩ kuga atĩa? Leviticus 26:9-12 nĩguo katuone haha. Verse 9-12. 9 botige joke thutha. Arawi chapter number 26 9-12 9-12. Ikigate nĩngamuonia ũtugi wakwa na ndume mũciarane na mũingĩhe na nĩngatũria kĩrĩkanĩro gĩakwa na inyuĩ. Mũgakoragwo mũkĩrĩa magetha ma mwaka mũthiru nginya rĩrĩa mũkamaruta nja nĩguo mũgĩe na handũ ha kũiga magetha marĩa maragethwo. Ngaiga gĩikaro gĩakwa gatagatĩ kanyu na ndikamũthũra. Ngathiaga ndĩ gatagatĩ kanyu nduĩke Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Amen. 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 What a word. Amen. Leviticus 26:9-12. Na hau thatini niĩ Jehova Ngai wanyu ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo mũtige gũtuĩka ngombo cia andũ a Misiri. Ndoinangire macoki ma ngingo cianyu ngĩtũma mũhotage gũthiĩ mwĩhandĩte wega. Na nĩkĩo tũrathiĩ twĩhandĩte wega. Thank you so much. God bless you. No agacoka hau kĩenda nĩgetha tũthomage 14. No mũngĩkaga kũnjigua muoge kũhingia maathani macio mothe na mũngĩrega kĩrĩra gĩakwa kĩa watho na mũthũre mawatho makwa na muoge kũhingia maathani makwa na nĩ ũndũ ũcio mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ thikĩrĩria 16. Niĩ nĩngamwĩka maũndũ maya. Nĩmũthikĩrĩirie haha? Nĩmũthikĩrĩirie ona reke ũguo ndaikaikũrũka. Nĩngamwĩka maũndũ maya mwaga kũnjigua. Nĩngamũrũithia ndĩmũkirĩre
niguo muhotwo ni thu cianyu wa wanyitha horo cio ĩĩ ati ningamuruithia ndimukirire niguo muhotwo ni thu cianyu nĩma aria mamuthuire nio makamwathaga Ngai bururi wa Kenya ni uraigua kiugo giki ĩĩ mama bururi wa Kenya ni maraigua kiugo giki agikuo ni maraigua kiugo giki haya na mukoraga hatari mundu umuingatithĩtie wa ni uri warota ukirwo utaingatithwo ni mundu Nĩguo mwa kuhingia kiugo kiu mundu akururire na andike handu nĩ gĩa bata muno tareke njoke hau thutha no mũngĩkaga kũnjiguo mwage kuhingia maathani macio mothe na mũngĩrega kĩrĩra gĩakwa kĩa watho na mũthure mawatho makwa na mwage kuhingia maathani makwa na nĩ ũndũ ũcio mũthũkie kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ niĩ na niĩ nĩngamwĩka maũndũ maya nĩngamũrehere kĩmako ona ndigũthomete hau nĩngamũrehere kĩmako na ndĩmũrehere ndwari cia kũmũnina na ũndũ wa kũhiũha kwa mĩĩrĩ kũrĩa gũkamũte maitho na gũtũme mũrwo nĩ hinya mũkahanda mbeũ tũhũ nĩ ũndũ ikarĩagwo nĩ thũ cianyu manyita ũhoro ũcio nĩngamũrũithia ndĩmũkirĩre nĩguo mũhotwo nĩ thũ cianyu Nwanyitha aria mamuthuire nio makamwathaga na mukoraga hatari mundu umwingatithĩtie hingiai maathani make please ekai kũringana na ũrĩa arenda mwathĩkĩrei nĩguo nĩ wakinyita ũhoro ũcio nĩguo ũngĩthoma na hau kĩandarĩ nĩ ũkwĩhũrwo nĩ kũmaka kũingĩ mũno kiugo kĩa Ngai kĩngenagia tondũ gĩtemaga mĩena yerĩ gĩtirĩ atĩ mũhinyanĩrĩrio akorwo nĩ mũrenda kũgaithio kĩu kiuma hau rũgongo na inyuĩ mwĩke ũrĩa arenda na mwaga gwĩka rĩ maigua hau kĩanda macokio very good so ũgĩa na ũtukũ mwega nĩ tũkwendete we mwĩroreri witũ God bless you so much we wĩ wa mwanya mũno makĩria we gũtũra wendetwo nĩ Ngai we gũtirĩ hĩndĩ ũkaga we wĩ wa kĩrathimo nĩnjũĩ nĩ mwakenio nĩ kiugo kĩu mũno we watũhe kiugo kĩu rĩ etagwo Jane Mwangi thank you mũno Jane Mwangi asanteni sana bye no nginya morathi